Nemoka. Reure. There's this good friend of ours, Engineer Ephraim Minor. Mheshimiwa. Yes. For a long time he has been MP of kule kwa Wamobi kunaitwa aje? Mathira mo. Yes. Na yeka odo iconic ekaga. You know he's someone who has mobility in the air. Ni murathibe na njira ya kubuka na ndege. Nyuma andu na iguru. Literally andu mamwinagira. Takaria imaga na iguru. And he will literally come from the air. Na heka odu eka very motivational na alutwaria ma benefit really. I have never forgotten. Niye mubukagia na ndege aria mahituka wega. Yes. Ndiye mumbunge ni akuaga alutwaria mahituka wega. Yes. Nakorurio na ndege. Nyauga na iria jai tukakigeranio. Ndi jikiraga ndege ngamahiurukia kiharo kiamo. Makanyorokio wega na rũĩ rwa Ragati. Magaciũrũkio kaunti ya Nyĩrĩ. Makerwo haya nĩ bandari power. Magahereka makinya keno makawacokia. Ciana icio ikaigũka mejiria ki. Makeria. And it was beautiful. No, andũ arĩa ma experience ile kaũndũ kau rĩ. Yes. That is a lifetime experience. No, it is. Yes. Now, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. From Kiharo. Yes. Konyorokia has done something very motivational. No yake tuathoma college na university gitu the Abraham Maslow's hierarchy of needs, which is the motivation field. Yes. Motivation ne kuga riri uria wira mwana atiri tengera ndukai na seji ugura ke Viti. Yes. Kana tamu. Hiyo ni motivation. Tamu. Keremede. Kuna theremege. Mheshimiwa Ndindi Nyoro has done something very iconic. Nioete arutani. Thĩinĩ wa his constituency, which is Kiharu. Aria makoetwo cukuru cia gĩka wega mũno. Na akamatwara Dubai. Ndino kana nĩ mathiĩte already but ne mathiete ona nĩnjiguire rũgano rũcinĩ George Kimani auma na rũgano rũu rũcinĩ mohoro-inĩ. Yes. They went yesterday. Yes. Rĩu Ndindi nyorokia Kiharu ri aramanyorokirie nginya airport. Yes. Me Dubai thaa ici tũraria marahũthĩra mbeca cietagwo dirham. Matirĩ bũrũri wa ciringi. Yes. You know it is iconic. Mwarimũ mũkwenjetwo nĩ George Kimani njiguire akiuga atĩrĩ. Yes. Marenda makinye Dubai. Mone kana werũ ũcio nĩ ũrĩngi. Kũu nĩ megũciaga. Kũu rĩ matangĩthiĩ kũrĩa kwendagio spare rĩ gũkũ ũngĩ nĩ megũciaga. Wehe mwarimũ ndĩramenya makĩrandi ũguo nĩ akũhũthia matonyo. Mwalimu we mbica-inĩ ĩyo nĩagũthĩte we mũurara. Jacket ĩho matana nĩ njega mũno rũgongo. Ĩna nginya lining. No Dubai rĩ na mondo ndiku. Might not be very useful in Dubai. Dubai gwĩciria nĩ ekũheo kanjũ. Etho ndona akarango mathiĩ Dubai makona manyatha. Kũu ndũngĩabondi gwĩkĩra ningĩ nguo nditũ. Kũu nguo nditũ na safari boot. Mwarimũ nĩ ũkũhũthia matonyo. Ona kĩratũ gĩa cross dirĩ. You know Dubai is generally hot. Very hot. Very hot. You know, it's a desertified country. Yes. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrehete a lot of excitement across the constituency. Na nĩ njũĩ no ũrĩarĩrĩrio. Of course. Yes. Una nĩguo wĩtũnua-inĩ. Ona nĩ ũkũigua. Nĩ mũicaimani akoragwo Prince Junge. Iria Australia na inyuĩ enda ya rwĩgĩ.
Da gena we rugoko fi. Gatara. We gathuke-ine uri agaturi. Enda ya Luigi. Matahe kuondo vai. Matwarirwo ni member parliament. Na nimukwe Ndindi Nyoro. Niathondekire guku. Ona gatende twikumuthaga na kaburo. Riu nikio mutarakio ne marimu kundu kuriku. Kundu guku. Theisturaria nawe ena kindu gitagwo visa. Yakumagara. Yes. Na passport. Riu ni wega anyu magikithia guthomithia ciana ki. Ciana nakio. No tekura ciari manyira. Na ciana nacio twagiciririkanio nacio ciikire kio. Tondu ni twi mweci mwana warikinyirwo riu kuoya ciana iria ciikite wega nacio igitwarwo ku ndubai na tugakira tondu ciana nacio itingithia ciari matari ho. No, people will come up with all sorts of them. No, mheshimiwa ni akuheagwo proposals. Yes. Adandure program iyo. Ni turoeria mheshimiwa please. Kono no program ino eibaibio. Tuthie nginya hari urimi wa ikondo. Ikondo ndio ugitwara andu othe. No takiri. Kurarorwo kio. Kuria niwe ikufueteria njega mukuria wayo agatwarwo onoko ni museum Kanombura siru kuria irimagwo kana atwarwo Copenhagen. Wherever that is. Na nitukuria nginya kuria na kianduthi guku mewiririki muno o wandigwe thweri matwarwo no kuoni kuria gwitwo mutua papa me gangare na ki mashubi na mabenji makina nduthi cia kou nigetha mamenye tukutuku tondu kundu kou ciake ciekuo kwa wingi. Mheshimiwa ni ciria riega muno kundu guku kuri na andu matigaine ni twaragithia haria gathuke-ini no uthondekwo nginya mahenya makuru aria macindo kamatwara no kone tafaria kasho Ona bakarara kwa mahawai matatu. Mahawai. Ni 3 nights. No riako yago proposals yako ndandora program iyo. Wega biu. Thabari ndithuirwo kwanja ya kumagara nja wa bururi. Yes. Na arimu aya nao matanathurwo ni meguikarira arutwo ao. Ingire Dubai. Kwenda nyinyi Gutura guku. yake Mr. Kamanu ari Dubai tuhetirie na pointi iri ni mundu orie guku uguo wa tiri. Yeah, it's a good thing. No, it is a wonderful lovely thing. You know, those teachers must be over the moon. No, they must be very happy. And you know, it is an all expense paid trip. Yes. Utiaro maracoka mundu. Ni kurihirwo kila kitu. Maratumanio mahoya na mucii. Nuriu mena rugano thukuru ciao cia hingurwo ri. They have a story to tell. What are you saying? Mwalimu kurahinaga atia kou gwa thukumu cia Arabu. Kundu kuu rekeire munene kuo. Tuigua ngari thia milioni. Ni murathire nyumba ria njiguaga korwo i haha mundu no ne njebi. Yuria idaya. Ere tu atia wa uria kairu ere tu atia nyumba yo. Njiguya gitwo mburu njikarifa.
Nĩ wathire mbũrũji wa kariba mũndũ tuonete ya igũrũ nĩ mbote ũyũ njogu na kiengei mwarimu akama wĩ hau rĩ acio na nyũmba ĩyo kwĩna matu rĩ wĩ ngoroba cia igũrũ matu me rungu rwaku tatiga koguo ũrenda kuga nĩ ya ngoroba cigana nĩ magana na yambatagwo nakĩ nĩ thĩ kirini cia high speed igakinya kũu guothe andũ matikĩraraga njĩra rĩu nĩ ta tũtarĩria atĩrĩrĩ nĩgetha mũndũ anyite ũndũ kuondũ mburutu kariba ĩno rĩ nĩ ta ndaritoni itũ ya Mũrang'a maita maigana matangĩtarĩka. Oh, those people come back with a story. No, they have stories to tell for the next 1 year. Yes, and I'm sure the other members of parliament around are also wowed. They are feeling quite wowed, and they say that was a quick one. Yes. It's even very motivational to the other teacher. Yes, yes. Arĩa matanahota gũthiĩ. Yes. Ona arutwo hamwe. Nani wanataka mwalimu mkuu aende Dubai? Sisi. Will you work hard towards my trip to Dubai? Yes. Let me see a show of hands. I'm taking the pictures so that the Nyolo can see. Hands up. Mheshimiwa ni wakiona ane mauga ni ĩndĩ nĩ ngũthiĩ. Tũmekũmũkora mũno in all their categories. Nginya macibu na macaba cibu. Mheshimiwa urore aini akĩaru andũ arĩa mainaga wega woyana ona kũmatwara Naivasha. Well, Ndindi Nyoro, kemeiguire wega arutani. That is trailblazing, I have to say. Oh yes, nĩ kaũndũ kega. Yeni. Ijaja ira ndagĩka 30.